Thĩna wakwa wa maitho nĩ kwaga kuona na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Ndiroya ngũruta mbia nyingĩ mũno tondũ nĩ ndiretĩte mwanake wakwa wa mbere na wa kerĩ nĩgetha mamenye ũhoro wa maitho maya ũrĩa macange mbia nĩgetha ndwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa maitho maya tondũ ndionaga. Ndũrĩte ndĩ mũrwaru maitho na ndirĩ ndateithĩka magĩte kuona, na rĩu nĩ njũĩ nĩ ngũkĩona na ngoragwo ndwarĩte nginya pressure rĩu ona ngariganĩrwo nĩ maitho na nĩ njũĩ Ngai nĩ ngũteithĩka. Niĩ nĩ ngũcoka ngorwo ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ kaũndũ karĩa ndĩreka ngoragwo ndĩ bundi na nĩ ngũkorwo ngĩona tũmaũndũ twakwa ũrĩa ndĩreka na kĩrĩa okorwo nĩ ta biti ta icio nĩ ngũhota gũthiĩ ndĩcionete through. Mũndũ wĩ thĩna cukari wĩ igũrũ twambaga agathondekwo thĩna ũcio wa cukari, pressure agathondekwo pressure, tũngĩona mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ agathondekwo, no tũngĩona pressure yake na cukari nĩ njega agakuo agathondekwo na atie kĩndũ gĩothe akũrĩhio. Lakini ni bora saa ile macho inaanza kupatia shida, munaenda kwa camp karibu na nyinyi ama kwa hospitali zetu mutibiwe, ndio tujue musikae na macho zile inasumbua. Ngatho ngucokeria andũ a Lions Hospital muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũrĩa Kĩbĩbĩri wiki ĩmwe thiru na gũtũrorera andũ makiri arĩa meyumĩrĩtie kũrorwo thĩna wa maitho, thĩna wa cukari, thĩna wa pressure, na tũgĩkora andũ makiri ya 40 mena thĩna ũcio wa cataracts kana njereri, na nĩo matũmĩte tũke gũkũ nĩgetha mahote kũmahe ũtungata wa gũthĩnjwo magũikara gũkũ thikũ 3 ũguo twerwo macoke makĩinũke.